God. Thank you for you have seen us through in the week. I pray the Almighty King, as we go before you, bringing sacrifices of praise, Lord God, that you will be with us, Lord God, that you will open up our hearts, Almighty King, to your word, Father God, that you may be pleased with our sacrifice, Almighty God. I bless you, Lord God, and I honor you. In Jesus' name I pray. Amen, amen. Amen. Mother niagoshwa. Bwana asifiwe. Amen. Garurukira ucio ungi umukaribishe thini wa nyumba ya Ngai tukiambiriria kugoca na nimukurathimwo ni Ngai. Mwile welcome in the house of the Lord. Nani ukurathimwo ni awa. Karibu. Onai. Onai ne wendota liatea. Yesu vito atwendete nagua.
Jehova toiganiwe yawe toiganiwe Ngai toiganiwe munene toiganiwe otwendete na wendo wa magegania turagucokeria ngatho rucini rwa umuthi turakunenehia rucini rwa umuthi Jehova ona ni gutuma tukorwo twihokimia kia mbere kia mweri uyu wetano mwathani tutiroyo undu uyu uri wa kawaida Jehova no ni turamenya ni guoko gwaku kuhuthikite Ngai nikio ni turagucokeria ngatho na tugakwira ni wega Ngai we watuma tuone kiambiriria kia mweri uyu Jehova tukimenya ni ugutwarana hamwe na ithuĩ Ngai tukimenya ni ugutunyita na guoko Jehova tukimenya Ngai witũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtũtiganĩria mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mweri ũyũ wetano tũneanĩte moko-inĩ maku Ngai tũgatangatha nĩ mweri wa ũhotani Jehova tũgatangatha nĩ mweri wa gũtũũranĩrio nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we nĩwe hinya witũ Jehova we nĩwe mwĩhoko wa ngoro citũ mwathani we nĩwe tũcũthĩrĩirie mũthamaki we nĩwe twĩhokete Jehova nĩ tondũ ũtarĩ hamwe na ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota Ngai tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gwĩtongoria mwathani nĩkĩo nĩ tũrabatara gũtongorio nĩwe Jehova nĩ tondũ nĩ tũramenya wĩ mwena witũ ithuĩ tũrĩ ahotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia rũciinĩ rũrũ Jehova nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai nĩ wagĩrĩire kũgocwo mwathani nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo nĩ wagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe we nĩwe wiki wagĩrĩire Jehova we nĩwe wiki wagĩrĩire Ngai we nĩwe wiki wagĩrĩire mũthamaki mũnene we nĩwe wiki wagĩrĩire Ngai we nĩwe wiki wagĩrĩire Jehova nĩ twakwĩnyihĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twoiga we wĩ Ngai nĩ twoiga we ndũgarũrũkaga nĩ twoiga we ndũcenjagia we wĩ wa kwĩhokwo Jehova arĩa makwĩhokete mwathani ũroiga ndũkamatiganĩria Jehova Daudi akiuga ndarĩ mũnyinyi ona rĩrĩa akũrire ndonire ũtiganĩrie ndungata ciaku ona kana mwana wake akĩhaya mũgate ndũnyũ na ithuĩ tũgetĩkia Ngai ndĩũgũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tũgũtooria rũgendo rũrũ mwathani nĩ tũgũtooria Jehova nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia nĩ twakũgoca nĩ twoiga nĩwe wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ngatho citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ na wĩhokeku waku mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu haleluya nĩ ngũtooria haleluya nĩ ngũtooria haleluya Nekojeta ojete temwathi okajera dige mothe makwa dekuere mutharaba wakwa ngume thutha nanegana muoyo negotoria nejoe negotoria otaoria Jesu watoririe dagerera
na hinya atĩ nĩ ũgũtooria rũgendo rũrũ nĩ tondũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme na angĩkorwo Jesu nĩ ahotanire ona ithuĩ nĩ tũgũtoorania koguo tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani tũkĩmenyaga atĩ twĩna njamba ĩtoretie na ithuĩ nĩ tũgũtooria rũgendo rũrũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia nĩ kũmenya wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũgũtooria. Ũratwĩrire twĩ makĩria ma atooria nĩ tondũ we nĩ ũratoranirie mũtharaba-inĩ, nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa. Ona twoiga nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũmenya wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũkũhotana rũgendo-inĩ rũrũ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere tweneana moko-inĩ maku Ngai, ona ndungata yaku ĩ moko-inĩ maku agĩtũtungatĩra o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Nituhulire praise and worship ruhe. Mwathani aromurathima. Hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen. Nĩ gĩkeno gĩakwa o rĩngĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kwaria ũhoro wa Jesu Kristo. Amen. O toguo twatongoria tũkerwo nĩ tũgũtooria nĩ tondũ kwĩna ũrĩa watwaririe na twabata makinya-inĩ make ona ithuĩ nĩ tũtuĩkaga atooria. Amen. Amen. Kahinda gaka nĩ ngũria Mr. Macharia atũteithie na mũhothi nao media team makorwo makĩharĩria rwĩmbo wa Skyline eguo tũthiĩ na mwendo wa aste aste. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tucoke ngatho. Thengio, thengio Baba. Nĩ thengio nĩ ici ũhete ciana ciaku. These that you have given to your servants, your children, your sons and daughters. King of glory, we know you're the giver. You're the Father of lights. And you give liberally to all who ask. My Father, let this sacrifice, these offerings, these tithes, let them come to you as a sweet-smelling aroma. My prayer is that you may add to us wisdom and understanding, King of glory, that we may learn to steward that which you have given unto us, that we may be children of the light. Thank you. This I pray and trusting in your holy name. Amen, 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 amen. Hallelujah. No tũrũgame nĩguo tũteithie cũcũ wa Skyline agĩũka haha mbere na mũtwĩkĩrĩre rwĩmbo rũu rwake nĩguo ona ithuĩ tũgĩkananĩre hamwe nake. Mami, mama.
kusudi sawa. Amen. Bwana asifiwe. Muriega. Muriega. Bwana asifiwe tena. Ndarugama njuge asantini sana. Thengio muno. Njokie ngatho kuri inyue ni tondu ni munyendete. Na rekei ndimwire ni kaba kwendwo ni Ngai tondu Ngai ni akuheaga andu aku agugutungata. Asifiwe Bwana. Nie Ngai ni ahete andu akwa US akundungata na niko sawa. Niko nini? Niko sawa. Ndingiona uria ingicokia ngatho ni wendo uria munjikite. Wendo wanyu ukirite gutonga. Atikei na nikava wendo uikare wi muthini na wendo. Mathani agocwo. Miaka yake eo Ngai ahete ni miega and I'm proud of it. Na ena gitumi. No ukorwo ngakoma nie njuke njoyo wega kahora ngakene. Rekei ndimwire thina ni mwakira muno na ndire no ndu mwega ngwenda kuga no ni ngwenda kumwira atiriri ati thina shida thina nduturaga thina ni uthiraga na uria uri na kiria we nakio no matter how little it is uiganire na uhoe thayo. Kiria we nakio iganira nakio. Kamuigua kau kara gutheca ikara nako no giginyana nako tondu ndanagiginyana nako no muthi uyu ri ithatinie. Asanteni sana ni indo iria ciothe muhete na wendo munene munyonetie ni ndingihota kumuriha no Ngai uria urihaga amurihe no ni nyonete wega wau ni kaba wike wega geria gwika wega no korwo wina thina don't complain ndugatete eterera Ngai tondu Ngai uria urathimanaga ni aguka na ni aguguteithia na ni agugwika maundu mega ta wa Skyline. Kaundu kau kangi indo iria muraheire it was more than necessary. Indo iria muraheire Lily ni makiria Rufus we ni makiria no way na indo icio twaria na ciana iranjirire atiriri guthio Israel ni kuri tuindo tuguragwo tuthaka muno twa guthondeka kaburi. Ni jakete kaburi ya muthuri wakwa, my father-in-law na my mother-in-law. Na tondu muci ucio ni ndawakire maroigire meguthie Israel magure tunyamu tu twagurwo tucaririo bundi oke kire nyumba-ini iyo
na nyũmba ĩyo ti kuga atĩ nĩkuo ngakoma, no way. Niĩ kũu niĩ ndigathiĩ, ndĩ hangĩ ngathiĩ, na harĩa ngathiĩ nĩho ngenda na ciana iria ci muoyo ciakwa tũgakorwo na kĩ, tondũ ithe wake arĩ ena nyina na ithe. No rĩu tũnyamũ tũu tũkũgũrwo twĩkĩrwo nyũmba ĩyo for remembrance. Mũgũtũra mũririkanĩtwo gwakwa nĩ ũrĩa mũrekire. Na ndĩmwĩre ũũ, nĩ kaba gwĩka wega. Ririkana ũrĩa mwĩnake hakuhĩ ũmwende. Na okorwo nĩ ũkũmũmena ndũkamuonie no ũikare haraihu nake na ũmwende. Nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania ũhoro ũcio? Haya. Rĩu kaũndũ kau kangĩ nĩ ngwĩciria nĩndĩragio nĩ kwenda gũthiĩ mũciĩ na mũhoere, tondũ nake ndagĩtarĩ wa UAB aranjĩrire njikare. Reason why ndiũĩ. So na ndikwenda gũkararia ndagĩtarĩ tondũ nowe ũndeithĩtie kinya hau nginyĩte. I'm happy. Nĩtũgũkorwo na inyuĩ na wendo ũcio mũtikaũnyihanyihie, mũthiĩ muongereire day by day, na inyuĩ Ngai arĩ mũrathimaga day by day kĩndũ na kĩngĩ, mũkiumagara mũgĩcoka mũrĩkoragwo Ngai amũrũgamĩrĩire. Kaũndũ kau nĩngũiguĩte ndĩmwĩre, mũtikanaigua Skyline akĩhaica ndege amũtigania. No way. Twĩna inyuĩ. Twĩna inyuĩ. Mweri ta ũyũ wa Mei 2001, mĩaka 3 nĩndakoretwo ndĩna thĩna. Mũthuri bedridden. Na ndirĩ handũ thĩ ya Ngai thibitarĩ itatwarire ithe wake arie. Mbũgua nĩ waigua? Niĩ ndirĩ handũ itagũtwarire thibitarĩ. Indo twarĩ nacio igĩthira tondũ iho na nĩ arenda kũhona. Thĩna wake warĩ liver na nĩ arĩ na cukari. Liver accident ikĩdamage liver. Mĩaka 3 nĩngũgeria gũteng'eria hanini mũtungatĩri ũndekere. Mĩaka 3 bedridden. No tũgĩthiĩ mwaka wena mũthenya mweri wa Mei na April. And I thank Njũgũna tondũ ndahoete mũthenya Januari-inĩ. Heo mũthenya wa gũcokia ngatho. Nduonekire. Ũracokire kuoneka April 25th. Na ngira Ngai o rĩrĩa mũthenya ũkaoneka ũcio nĩguo wakwa. Tondũ nĩ anjigĩire indo cianyu nĩgetha mũndehere inyuothe na arĩa matarĩ haha. Njoke mweri-inĩ wa Mei. Mweri wa Mei ũtukũ na mũthenya ndionaga toro, ndaikaraga ngĩcũngaga ngokĩra ngakoma ngokĩra ngakoma ngokĩra. Nĩ ũndũ mũthuri arĩ na thĩna. No rĩrĩ, I remember anjĩrire atĩrĩrĩ, nyina wake arĩ toka haha hakuhĩ nani, akĩheherera, akĩnjĩra ndirĩ kĩndũ ingĩkũhe, indo ciothe nĩ ndanina, mbeca tũtirĩ, no properties nĩ igagũteithia rĩrĩa we ũgakũra. Na ndagũtigĩra Ngai. I didn't know atĩ nĩ kũhurũka areka atĩa. Ndagũtigĩra Ngai na mbeca ciothe nĩ ndanina, no property nĩ ngũkũhe. Ngĩmwĩra I don't want them. He ciana ciaku. Akĩmagaĩra. Niĩ kĩrĩa ndatigĩirwo nakĩo nĩ ndakĩgaire. Nĩ mũĩ wega ngĩmwĩra 2014 nĩguo ndegaire ndatuĩka blind. I was a blind woman. Ndathondekeirwo UAB na maitho makĩona. I'm happy about it. Niĩ ndatigĩrwo Ngai rĩ, nĩ ndakenire.
na ngĩgĩa na thayũ nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ ngoragwo na thayũ ona thĩ ĩno ngĩitĩka itĩke ta mbura ngoragwo ndĩ na thayũ. No rĩrĩ nĩ karũgano ngũmũhe tondũ mũtikoĩ wega. No June 21st akĩhurũka na atumia mwende athuri anyu nĩgetha mamũtigagĩre irathimo. Geriai mũno kũmenda Lily. Arũme nĩ mendwo tu tondũ nĩ ega. June 21st thaa 11 ndaiguire niĩ agũthagũtha ũguo. Ngĩgarũra ngĩcia nĩ ndĩmũgarũre. Akĩnjĩra aca. Anjĩrire nyina wake arie aca. Ngĩmũria nĩkĩ ũkwenda, ngĩthiĩ gũcaria maĩ, ngĩthiĩ gũcaria gacũrũ, ngĩcaria ndionire. Twarĩ na mother-in-law wake okĩte agakampu gwakwa, koguo nao mother-in-law mendei ona mwĩ gũkũ matũmagĩre gacukari. Mother-in-law agĩũkĩra. Okĩra rĩ aikarĩra gĩtĩ gĩake kĩarĩ hau. Ithe wake arie anjĩrire atĩrĩrĩ, ndiĩ mũndũ ndagũtigĩra Ngai. Na tondũ Kibaki nĩ aratwĩrire ũrĩa kũhana thirikari-inĩ ũmũigue nako nĩ kũhota gũgũteithia agũteithie. Lily mũthuri wakwa arĩ professional golfer. Nĩ twathiĩte golf thĩ icio ciothe na twarĩ na nduka Muthaiga ya kwendia indo cia golf. Kibaki no anjĩrire rehe passport ngũcarĩrie visa ũthiĩ USA na ũthiĩ New Jersey. Sawa. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũndũ njũĩ USA. Kĩnjĩra ca ũthiĩ New Jersey nĩ ngũcaria mũndũ akuonie nĩ kũna nĩ ngũcaria kũrĩa ũgũthiĩ gũikara mũkawa. I didn't go. Na mwĩtigĩre Ngai, mwĩtigĩre Ngai. Ndokire gũkũ Alabama. Why? Atĩ kwĩna andũ erĩ atatũ agwitũ Kĩambu. Na nĩ wega. Nĩ wega. No niĩ visa yakwa ndoirwo nĩ Kibaki ya gũka gũkũ. Kibaki nowe wandĩhĩire ndege. Kibaki. Rĩu rĩ kaĩ mũtangĩkĩgĩa aratega toguo inyuĩ mũtuĩkĩte arata akwa mũkandeithia. Ni sawa na ni sawa tondũ mũthuri ũcio akua rĩ niĩ ndathire igoti-inĩ. Ngĩinũka mũciĩ ndakorire ndĩmũthite High Court. Nĩ ngwenda kũmĩrĩria mũndũ wĩ haha ndũkanamakio nĩ thĩna na ndũkanamakio Wawanyeki nĩ mũndũ akĩenda gũgũcarĩria ũru tondũ ũru ũcio no gũcoka wĩke atĩa. Ndeto ici ndĩraciaria nĩ ũrĩa mũranjĩkire. Niĩ ndathitwo rĩ ndakorire andũ arĩa majaji marĩa tũyaine namo ngĩhota cira na indo iria ndatunyagwo igĩcoka kũrĩ niĩ iria ciaremire ngĩtigĩra Jane na Ngai arathime Jane nĩ andũgamĩrĩire wega mũno. Na inyuĩ ciana iria mwĩ nacio mũrere na njĩra njega tondũ no nĩ ikamũteithia. Kwenda kũrĩkia na atĩrĩrĩ atĩ thĩ ĩno ti ya gũtũũra nĩ ya kũhurwo. O ũrĩa ndateithirie mũito wa arari ona inyuĩ noguo mũgekwo no mũgateithio. Na mũthomithie ciana tondũ itangĩathomithirio nĩ maitũ gathomo kau ndathomire. Ndingĩiguire athũngũ makiuga nĩ marathiĩ kũnina rari. Nĩ mũĩ rari nĩ nakũ Kĩambu mũito wa rari. Nĩ ndahotire gũteithia andũ aingĩ arĩa mahotire kũigua. Niĩ ndaigua gũkĩrwo nĩ gũgũthio megũthiĩ gũkorwo. I just went there.
Ngicaria muthuri akindwara. Ngimerago utuko wa mothe ni mugukorwo. Urokohona gwa kwihitha akihithe urote kuhota kuona no sawa. Andu acio maninirwo gatura kagima. Na aria mahonokire ni makenagia. Na ciana ciao ni kenaga nini. Koguo ri, I have a history somewhere hidden. No ni ti yakwa ni anga. Mutorere Ngai na mwende Ngai. Atane na ithe and be whom you are. Okay. Ndarekia. Amen. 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 Ntuso okay gather on your door shosho. Everlasting Father, I bless your name. I thank you for the testimony of your daughter, my Father and my God, that she has given thanks for what your children did for her, for what they chose to do that day and to bless her with. My Father and my God, let those gifts come up to you as a sweet-smelling aroma. I bless your holy name. My Father and my God, whatever her heart, oh Heavenly Father, is crying out to you for, may you open those doors for her. My King and my God, whatever her heart, oh Heavenly Father, may be stuck, my Father and my God, may you break the thing that limits her. Lord, I worship you and I honor you. This I pray and trusting in your holy name. Amen. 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 Hallelujah. Omothe turenda kwaria uhoro wa guoko kwa Jehova. Tena ndagĩka ta 10 so thaburi 124. Psalms 124. Bibilia ikauga tiga are Jehova urare mwena witu. Ikauga Israel ta nĩ makiuge ũguo. Tiga ware mwena wakwa. Tiga are Jehova urare mwena witu rĩrĩa andũ maratũkĩrĩire. Nĩmangĩra tũmeririe tũrĩ o muoyo hĩndĩ o ĩyo marakara mao maratwakanĩirie ta mwaki. Nĩ kũhumbwo tũngĩrahumbĩrwo nĩ maria, mĩoyo itũ ĩngĩragararirio nĩ mũiyũro. Maria macio me gugumĩ nĩ mangĩragararirie igũrũ rĩa mĩoyo itũ. Jehova we arogathwo nĩ ũndũ ndanatũrekereria tutuĩke a gũtambũrũrio nĩ magego mao. Muoyo witũ ũrĩ kũhonoka ta nyoni ihonokete mũtego-inĩ wa arĩa mamĩtegaga. Mũtego watuĩka ithuĩ twakĩhonoka. Gũteithio gwitũ kuumaga harĩ rĩĩtwa rĩa Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Amen. He rĩrĩa ngoro citũ cikoragwo he handũ hahatĩku na rĩmwe ona tũkaremwo ona nĩ kwaria kana kwĩra mũndũ ũndũ nĩ tondũ nĩ tũhatĩkĩte, he handũ mũndũ akoragwo hatĩkĩte. Na kĩrĩro gitũ gĩgatuĩka niĩ ndĩrenda kuona wega wa Ngai. He rĩrĩa ngoro citũ cikoragwo cihihinyĩtwo and the only thing you want to hear is your father. Nĩ twathiaga thukuru tũrĩ anini, boarding. Na nĩ hakinyaga handũ in the middle of school. Ndĩreraga my dad, thukuru Kenya nĩ twathiaga kahinda karaihu. And in the middle of it, ngoro yaku kaigua nĩ ũremereirwo. You become heart sick. And the issue with something like that, nginya gĩthomo ndwĩhota gũthoma. Kĩrĩa kĩ mbere yaku, kĩrĩa ũbairwo gwĩka ndwĩhota gwĩka, nĩ ũndũ nĩ ũthirĩte hinya ona ngoro-inĩ yaku. Na rĩmwe andũ nĩ moraga, makaumagara na magathiĩ. Ngoro yaku becomes very heart sick. And the only thing that can help
no urire kana winoke kana mundu oke visiting niguo yetagwo mundu oke agucerere. Riu Israel marerwo muge except the Lord was with me ni magianinire. He handu ni tondu maisha maya ni marituhaga. He handu mundu akinyaga ukaigua ni ndaremererwo. No nĩ tũraririkanio ũmũthĩ tũtirĩ ika. Guoko kwa Jehova is still stretched over you. No nginya tũririkane hena guoko kwa Jehova. Na kĩrĩro kĩu nĩ kĩega na nĩ gĩa bata. The Bible says that he is a father to the fatherless. That he is there for those who are heartbroken. Hena mutumia ũrĩa waigatirwo mũciĩ wa Abraham. Kũrĩa eika akĩhitha nĩguo ndakonwo kana ndakone mwana wake agĩthirĩra. But God happened to be there. Na akĩmwĩra ndũkamake, coka kũrĩa umĩte. Akĩmwĩra haha hena maĩ, nyua maĩ maya. He bata ithuĩ to become encouraged because the hand of the Lord is for us. That the hand of the Lord is still not shortened. That the hand of the Lord is still powerful to do mighty and wonderful things. That we be fully encouraged no matter what I may be going through, no matter what I am facing. That the hand of the Lord is powerful. Now, David akauga, I will offer my sacrifices of righteousness and I will trust in you. And that's all I can do. No ngwĩhoke. Na rĩmwe no twage kuona wega wake, especially twĩ hatĩka-inĩ ta ĩyo. But the Bible says that God is faithful. Ngai nĩ wa kwĩhokeka. Ngai nĩ mwĩhokeku. So agĩkorwo ndirona wega wake, kenjĩtĩkie nĩ mwĩhokeku. The Bible says, I will feed on his faithfulness. Kenyambe njĩtĩkie nĩ mwĩhokeku. Ndacoka rĩu nĩ tondũ nĩ ndona nĩ mwĩhokeku, then I will be satisfied by his goodness. He harĩa ithuĩ tũkinyĩte kana tũkinyaga rĩmwe tũkaga kuona his goodness. But the truth is that God is faithful. Pharaoh akandĩka kauga, ithuĩ we might not be faithful, but God cannot deny himself. He will remain faithful. That is his character. Rĩu nĩguo niĩ hote kwenda Ngai, first, no nginya anjĩke wega. We are normal human beings. The Bible says, Psalms, ati deal bountifully with me, then I will love your word. Na rĩmwe no tũke haha na tũgerie kũmũbundithia maũndũ, the principles na maũndũ ma kũgerera njĩra-inĩ cia Ngai. But the truth is, you still need to see the power of God. You still need. And Paul says, ndirenda ndĩmwarĩrie na ciugo cia maũndũ maingĩ na kũmenya maũndũ maingĩ. I want your faith to rest on the power of God. Let your faith rest on the power of God. So that even when we had the kaineta issue, nĩ ũkuga ta Israeli, unless the hand, unless Jehovah, unless God was with us, you will know Ngai enawe. That your faith will rest that God is faithful and God is able. Hallelujah. That God is able to deliver me no matter where I'm coming from. Ona ingĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũranyona, Ngai no aranyona. Ona angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũranjigua, Ngai nĩ aranjigua. And what I ought to do, niĩ ke thiĩ na mbere na kũmũrĩrĩra, ke ndĩmũkaĩre, because he is faithful. And I'm here to encourage you on that. Nĩtũĩ
Karo mũndũ wĩrĩri gũtuĩkaga atigirwo o rĩrĩ arauga I do agĩtigwo eika kanitha-inĩ na akaina rwĩmbo akiuga tiga warĩ mwena wakwa thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩria ũkanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na rĩu ũcio nĩwe Ngai that he finds me at my lowest. He finds me at my worst moment. Direika, I'm not alone. He rwĩmbo rũgwĩtwo It is well. Ũyũ arĩ mũthuri wathiĩte kũhunjia. Igicoka the ship that had carried his family wrecked. His family, his wife, his children, egiatukana. Akiuga, it is well with my soul. Because God was still there. He thũ cia ngoro citũ. He thũ cia mĩĩrĩ itũ. And today I want to encourage you to rest your faith in the power of God. To rest your trust in the power of God. Hey, this world, Biblia yugete, that I send you as sheep in the midst of wolves. And soon as the sheep goes out, the wolves are ready to attack the sheep. And they will attack. But let our hope and our trust be on the power of God. That God is able to deliver me no matter my situation. And I'm here to encourage you and to partner with you. Whatever situation you're in, kiria wewe ni uragerera na niwe maundu mathi kana ona ndagitari kana andu aria meguku kana ona maundu maria meritwo nimo matingihota. Let's put our trust and our faith in God. Let me test him on this matter. Let me test him on this issue. If he is who he says he is, if the Bible says he's faithful, let me partner with this powerful God. Let me see it for myself. The Bible says once he deals bountifully with us, riria eka maundu ma magegania nawe utuikaga na wajagia kwenda kiugo. The Bible says that the goodness of the Lord leads you to repentance. And the good thing with God, augire ekaga magegania. Na mothe mekikaga niguo nyone wega. Hallelujah. Mothe mekikaga niguo nyone wega. Mothe mekikaga niguo nyone wega. Ifuku ria James akamandikira akamera he maundu mekumukora, there are trials that will come, but just know you need to enjoy that. But then how do I enjoy trials? Because it is a gift from God. Because at the end, by patience. Once you secure your patience, and it's a test of faith. So now pray to God to give you wisdom. Not to men, but to God.
Ni aramenya niguo ndiragerera ke ndimuhoe ahe ugi so that I may persevere. Ngoro yakwa riria hehenjekete ke ndimukaire. There are times that even for me, I just want to be a child and know that I am loved and see his goodness and see his power. I want to trust that, because if I don't, then I will lose strength to continue. If I don't put my trust, igiaga koiga witikio wakwa hinya ine wa Ngai, then rucio ne gaga hinya, and I might even turn around. Riu wewe hau umuthi ni uramenya ngoro-ine yaku ni uraigua he handu nie ndirabatara Jehova, no nyende kuhoya nawe. If you are there and you know you need to see the power of God in your life, I would want to partner with you, and we trust God so that tomorrow you will have strength, so that tomorrow you will declare his goodness, so that tomorrow you will encourage somebody else. But then it is always a test of faith. And the Bible says he is faithful. Hallelujah. Hallelujah. Leu kahinda gaka nĩ gaku. We wĩ hau na nĩ ũramenya wĩ na ibataro, wĩ mũtangĩku ngoro, nĩ ũramenya haha nĩ hatuĩkĩte he na hinya, niĩ nĩ nemetwo nĩ gũkinyũkia, no woe guoko igũrũ nĩguo tũkĩhoe nawe. Amen. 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 Hena andũ angĩ ndamuona. Ukai. Nĩtũkei haha mbere ya rĩguo. Hallelujah. Hena mũndũ ũngĩ angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda tũhoe nawe na nĩ ũrenda twĩtĩkie hamwe nawe nĩguo mũthenya ũcio ũngĩ ũgĩũka nĩ ũgakorwo we wĩ na hinya. This is a call to you. Hallelujah. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri, tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri, wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage,
tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya. Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria hitho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya. Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya. Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya. Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũĩrĩri. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria hitho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya. Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya. Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga warĩ
njĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩrĩ wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩrĩ. Hallelujah. Hena mũndũ ũngĩ. Hallelujah. Amen. Thank you, everlasting Father. I bless your name, for you are the one who strengthens us. My Father and my God, I ask for strength on behalf of each and every one of us, that you may restore to us the joy of salvation. King of glory, that we may come to a place where we even know you. The writer of the Proverbs said, I am more stupid than any man because I have not known you. Father, give us the knowledge of your Holy Son, that we may become wise, that we may become men with understanding. Thank you, Father. Thank you, King of glory. Amen. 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 Yunegoria Chaplain Mary na Mama Wanyeki matuteithie with the body. Amen. Karibu. First Corinthians 11.
Everlasting Father, you who have granted to us your Son Jesus, you gave him to us that he may lay his body down on our behalf. Therefore, we do not take this for granted, for he was your only Son. But because you loved the world, you gave him to us. Therefore, in reverence, my Father and my God, I ask that you may open our eyes, that in what we are about to partake in, O Lord, we may gain wisdom and understanding. This I pray and trust in your holy name. Amen. Amen. You can share with the saints. If you have a child, I hope you have grabbed one for them. We are good? Amen. 1 Corinthians 11, verse 23. The Bible says, "For I received from the Father the Lord, which also I delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread, and when he given thanks, he broke it and said, 'Take, eat, this is my body which is broken to you. Do this in remembrance of me.'" Let us take the top lid and receive the body together. If somebody needs help, please help them. In
the same manner, he took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me." Now we can take the second lid and share in the blood. Thank you, Lord, for you have offered your body for the redemption of us. Thank you, my King and my God. Niwe watwendire, niwe utwendete. Riu ni ndahoya urohingura maitho maitu ona tugika maundu maria tureka Ngai, that we may revere you, that you may fill us up with the fear of the Holy One. You may take a minute and just give thanks. Give thanks for what Jesus has done for us. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus washes white as snow. Amen, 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 amen. Neunegoria mamonyeki and Chaplain Mary magatuteithie hau hage. And the Lord is mighty. Let our faith and our trust be in him. Amen. And do not hesitate to come and ask for prayer. We will partner with you and trust God for what you are going through. Hallelujah. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. The Lord do you good, and may the Lord keep you. I love you. Amen, amen.